Good morning. Yes, good morning. How are you? Ndi mwega muno Kamau. Nguthomaga wakamira ukinyite ri. Nguthomaga ibuku ri tagwo thimo 18 kamwe ka 24. Proverbs 18 verse 24. Wakorege kwira atia? Ati mundu muceri na andu aingi ahota kwiyunuhithia. No ni kuri murata onyitanaga na mundu gukira muru wa nyina na mundu. Cokera. Ati mundu muceri na andu aingi ahota kwiyunuhithia. No ni kuri murata onyitanaga na mundu gukira muru wa nyina na mundu. How do you atare ni ndirero? Nani? How ni? Gucera na andu aingi ahota kwiyunuhithia. No ni kuri murata ogiaga agakira muru wa nyukwa. Na ni thimo 18 kamwe ka 24. Proverbs 18 verse 24. Tiga gucera na andu aingi ni ukwiyunuhithia. Neguo ona gikuyo kiugire mbogo nyingi itire thathi. By the way. Yeah. Na muthori akiuga ngauci mwage nini. Mtama kwenye kukuengi. Wengi ya kukuengi rutia rataya ingi. Tondu ria marakumenya muno uria wina andu aingi ndu niguo marakumenya. Na niguo kwiyunuhithia. Na gatagati-ini gacio aingi ri wakiunuhu toguo waigari ndakiri hau kigatha njuge. Na muratha ko ingi ndagwatagia no na ungitinda uguo ri ndiri kindu nginyitia ukoinukia ki if you target everyone you hit nothing. Yes riu koguo ri andu aya ingi uracera nao ri maragucerera ingi ri taigwe take thome kiuko ringi mundu akagia nicigo citurekira kanwe twegire kiuko kia ngai etiguo neguo ati mundu muceri na andu aingi ahota kwiyunuhithia no ni kuri murata onyitanaga na mundu gukira muru wa nyina na mundu. Thengio muno tatumiro ndikiga wa Kenya kuri ndarasha mwathani arathime ciugo ciake na rio ritwa riake itheru riturarigocagwo tene na tene. Amen. Amen. Gutuike ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe ngai ni mwega. God is good all the time. Kamau, and all the time God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema Kamau, na ndukanoge kuga uguo agikone wikiteketie kwi ngai. Sisi binadamu tunabadilika. Njoroge nuri wona riwa rikiratha ni wega kuri ona rikiratha aca ni tiga taru kwena mbura kana matu taithie no twira haha rirathaga tukiuma niguo rikoragwo riherete ukoraga rikiria riwa ri hinya muingi muno nitiguo tondu riwa ni rirutaga nginya thitima ni riheaga niguo hinya wa solar na riwa rimurikaga thi yothe na riwa riukaga rikaingata nduma na riwa tondu ri hinya muingi rikiratha ritiugaga ati hera-ini kuratha ndiraratha niguo ritiaragia ritingataga njata kana mweri ti hera-ini njukite muno ritiukaga na inegene rikiugaga ni kuratha ndiraratha muciri uria ndoiga muciri uria Kamau auga reke tamba turone niki gikirirwo ritu ngatheti-ini. Ngatheti ya Daily Nation irari uhoro wa riri ni twiriga gutarwo 2019 ni gwekirwo ndari cia bururi kana andu othe magitarwo bururi-ini na twatarwo na mundu atareirwo hari ariri he kundu mathabu makuo mathogirwo gugituika kundu kuu ri hihi kwina andu anini kana kwina andu aingi na turari uhoro wa county tagwo Garissa Mandera na Wajir ni county ciana guku rugongo rwa irathiro ria bururi kundu kuu kuratuika maumirira maria twatarirwo ma 2019 makanjwo gutaranwo ringi na wiro cio rutwo mbere ya mweri wa Januari mwaka wa githurano no ari kuratuko ni uhotani munene muno kuri atongoria mwena ucio tondu makoretwo gugituika ni anini no atongoria maugaga ningi gukira uria mataritwo ndegwire gwiko magwataritwo andu makorwo mari aingi na thaa icio ngithiro ria andu aria mekuo ni anini yani ungitara 2009 na 2019 taru aria macaritwo taru kundu gwacaritwo 2009 gukero kuna andu aingi 2019 makanyiha nginya atongoria makoria atiri na gutikigite kinguki na gutikigite andu ithamari gutiri na exodus ri gwathi atia riu kumwe gwa kunena ku Garissa Mandera na Wajir aria kwa miaka 5 mithiru makoretwo mahinyiriirio ati ni anini no ni aingi etogetera tukiigwe gwa gitaranwo ri gukerwo atia no ndeto icio ingene cia president wa bururi wa Congo etagwo Felix
Tshisekedi. Niki Tshisekedi eka. Tshisekedi ni aretetwo ni President William Ruto ariwe muikariri giti wa ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika irathiro kwariria githagathago kiria gikoretwo kuria bũrũri-inĩ wa DRC Congo na Rwanda magagetwo president uyu na wa Rwanda ugitwo Kagame. Uyo raigite ni ukana ndanoka. Aronire wega ni athie mucemanio wa kando uretanirwo ni SADC. SADC ni ngwataniro ya uthii wa nambere ya mabũrũri ma Afrika ya kianda. Tondu gucia andu mahakaine na hau na Zimbabwe. Na kuna Namibia na kukianda. Arona wende guka wa East Africa eguthi wa SADC. Kionereria kiariri ta bũrũri wa Congo rehera East Africa urenda muno kunyitanira na mabũrũri ma kianda wa Africa na niki kiraria kiria kingi bũrũri-inĩ wa Congo kwa hinda riri. Kwina gikundi kia biraro gitagwo M23 gikoretwo gikirwa na jeshi ya bũrũri wa DRC Congo na kuratika gikundi giki giteithagio ni bũrũri wa Rwanda na gikundi giki kuratika ni gikoragwo na mauru maingi muno na kienda kuya muciĩ wa Goma uria ni one of the biggest cities ku bũrũri-inĩ wa DRC Congo. Ndathikagiriria ga clip ga tene muno ka mĩario aririo ni uria wari president wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere akoiga andu acio maretwo M23 nio Banyamulenge. Nio Banyamulenge nio acio M23 na andu acio ni ta bũrũri ni ta magaga kwao niko ti Congo me tarwa gatha one ita jagatha ni kwao ni Congo ka ni Rwanda akaheana ngerekano ta kwi mathai ya Kenya na mathai ya Tanzania rimugeja kumahurumura ri to makigire na bũrũri wao no kuratika ni maranyitwo mbaru muno ni Kagame. Yeah, ni my friend. Your friend Kagame Paul. Deto shoge President Uhuru Kenyatta ni araririe. Aratwira muranegena ni undu wa America kari kwanyu. Ona nigodera oragia atiriri Kamau. Ona ndirakuritie rucini. Ni uraritio. In fact na ndirakio ni gwego gicoka uge. Ndori atiriri tugutura twihokaga uteithio wa America nginyari. Ngucia ni arakuiguire. Aratwira atiriri mutihũthĩra indo iria munacio wega na njira ria yagiriire. Muranegena tondu America ni uga ndikumuteithia na ugima wa mwiri. Kari kwanyu America takiri Kenya kuti kwanyu nyu muna bũrũri wanyu na mwina indo cianyu muticiũthĩre wega reke America iteithia andũ arĩa marihaga igoti kwao. Yes nituthigathĩtie yo ya The Standard no Emily rangenia ya mundu gwetwo kindiki arauga atiriri tondu ndamiona ngathĩti-inĩ ĩno ya kiria musikuka hakundisha na ate one term sasa kitu ya one term ni kitu ya kunitishia mimi aya nigwaraigire kindiki wesi nitishia na one term aya tugũcikora makĩria ngathĩti-inĩ ya Nation. The Standard no ndeto icio cia President William Ruto itemi rĩake kũhoreria bara kũrĩa DRC neragitanite toguo toiga na ona mabũrũri maya manene Faranja America no marageria riri guteithĩrĩria bara guthira na bicho hau mwiroreri ni akuria town ya Goma kuria bara inene na kuratuika utongoria wiko ni muingi muno mahiga maya magoro mahiga magoro meko guciona ni mo mamwe macongagirira ndigwete ma munyo ku mahiga ri moka kwenderio Rwanda neguo ndeto cio ndigwe kwa cia kwa Nyukiambu uria governor Matangi agikite undu mwega muno kuri andu a biashara kunyihirio magoti. Hai undu cio ngi gatigetha KRA hingie target yao ya mwaka uyu ri nginya July ri no nginya ithukume ciringi bilioni 8 every day no nginya ithukume 8 billion a day o muthenya kumwo nginya July nigethe hit target neguo thengio muno Njoroge nie twina andu eri twarikia kumuramura magatheti umemerekia murihire wa kambuni ya Farmworld Ventures Limited wajiko wa Kariuki na Martin Kamau ni meguka na ni ngukorwo na ndagitari Ann Kamunge tuko tukirora horo wa kumenyerera mahindi hindi no ya heho kama kwina kiheho gikuo we riera rironeka ningirece njitiro gukura na urugari ndagika cigwa cenjia ru mundu rari na thina wa mahindi niguo makagiriria niguo kogo muna ndagitari Ann Kamunge ni wega Njoroge no ngagukararagia asha na ni ndukangeraria na ndigukararia we mwete twenderie mugunda mwina Farmworld na ni tuthondeke andu wethari tukirike wo muthi kairo thomete rugano rwa mbere ri keje gikombe kia kahua njuke uthio kunde kahua na ni thome rugano rwa mbere ni rwigi horo wa thirikari ureraria no niguo ukimba heririo ri ni horo wa uteithio wa andu aria mena murimu wa HIV AIDS ndirathie kuraihu akireo haha thutha riko njoe kahua sawa okay
na riu reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Thirikari rungu rwa ministry ya ugima wa mwiri ni yugite ni haririirie na njira o yothe gutigirira ati arwaru a murimu wa HIV na AIDS mena dawa cia kuigana ona thengia Amerika kweheria uteithio wao ruhongeni rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO. Maya marahandika riri ruhonge ruru ruonanetie kwaga kuiganira na riendekithia riri witukira ndumiriri ria yonanetie arwaru makiria ma milioni 30 mehetekaine ya kwaga dawa cia muthemba wa ARVs. Waithira wa Nduati mwarikito wa mohoro ari no horo cio makiria. Thirikari rungu rwa ministry ugima wa mwiri yugite hatiri bata wa kugia na wagagu amu ni hotorete guthinga mianya iria ingicungiririo ni Amerika kweheria kigina gia PEPFAR kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO. Akiaria na andiki a mohoro wabici-ini nene cia ministry no murugamiriri munene wa motungata ma ugima wa mwiri Dagitari Patrick Amoth augite arwaru aria mari na murimu wa HIV na AIDS guku bururi-ini thirikari ni irameciria mega. And the ministry will go out of its way to be able to work with all stakeholders to ensure that the medicines and commodities are available. One thing that science has taught us that for you to be able to bring the epidemic to control is that you must have HIV commodities and you must put people on treatment and they must achieve viral suppression. They need not to worry because as I mentioned, we are going to sit down with the Treasury and make sure that we continue funding support to those patients who are receiving ARVs, those patients who are on malaria treatment. The nets we must continue distributing the nets. So it's just a question of now changing or adding additional resources. Tafarira ya PEPFAR nere yambiririo mwaka wa 2003 ni thirikari ya bururi wa Amerika igithitie makiria ma trilioni 12.9 kuri mabururi makiria ma 50 kurua na maruru ma murimu wa HIV na AIDS kuria guku bururi ni twamukagira bilioni 40 o mwaka kugura dawa na ithimi cia HIV. Mbeca icio ciki cia kuma PEPFAR o mwaka Kenya ni heagwo bilioni 40. Bilioni icio 40 githimi giukinya kindu bilioni 30 iko ire cia kugura dawa ile iheagwo andu acio 1.3 million o mwaka na ici ingi iko ire program cia kunyihia kugiria andu kugwatithania murimu ucio na maundu mangi maingi na maundu ma research no iria nyingi hari icio bilioni 40 ithiaga dawa-ini. Maya magithiaga na mbere ndumiriri irerekeririo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO yugite hari andu milioni 39.9 aria maikaraga na murimu wa HIV na AIDS, andu milioni 30 megukorwo hatikaini ya kwaga dawa muthemba wa ARVs angikorwo Amerika ni gukindira mendekithia ma president wa ihinda riri Donald Trump. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Nduati. Ni wega muno Waithira wa Nduati. President wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta ni orotete atongoria a mabururi ma gitaru giki kia Africa no ni thutha wao gukaya kwehererio teithio wa kibeca kuma bururi-ini wa US kana wa America. Uhuru akiuria mabururi maya gwetha njira ingi cia kwirugamia handu ha guteta iguru ria uguo akiuga ati mabururi maya makoragwo na mbeca no haria maciragiriria maundu-ini mataraguna muingi. Gitonga wa Wambo-ini mwarikito wa mohoro na rino horo cio makiria. President wa kana Uhuru Kenyatta oretie mabururi ma gitaro kia Afrika matiga gukaya kumana na kwehererio uteithio wa kibeca ni bururi wa US, akiuga kwa ihinda iraya mabururi ma Afrika makoretwo mari njararuhi. People the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money, he said he's not giving us any more money. Watu wanalia, why are you crying? It's not your government, it's not your country. No, he has no reason to give you anything. I mean, hey, you don't pay taxes in America. Akiaria ari kaunti-ini ya Mombasa kigomano-ini kia ugima wa mwiri, Uhuru augite kweherio kwa mbeca ici cia uteithio gubatie gucokia atongoria a mabururi maya meciria-ini mauria mangirugamirira niguo kwiruta mathagu-ini na tha-ini cia mabururi ma Ruraya. This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do?
igoro wagwa Uhuru augete king'uki gĩa COVID-19 gĩabatie gũthomithia mabũrũri maya gĩthomo kĩnene kuona ũteithio ũrĩa mamũkagĩra warĩ matigari ma mabũrũri matongu ma Rũraya. Any future pandemic that comes, don't think anybody out there is going to come and look up. They'll look after themselves first. Then if there's any surplus, bas mutapatiwa ile mebaki mujisaidie ile kidogo kidogo tu mtupiwe tu mkule huko. Hata mutapatiwa bure kwa sababu sasa at that time hakuna shida wamejitengeneza nyinyi sasa shauri yenu. Maya mahanekete orere ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rukoretwo rugumirwo ni moritũ makiria kumana na gucenjio kwa mũtaratara wa NHIF nginyagia SHIF na ĩrĩa namba nene ya Kenya manyitĩrĩire ndĩraruta wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nega muno Gĩtonga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Munini wa president Kithure Kindiki nĩokĩrĩire ũrĩa ũrarĩ munini wa president Rigathi Gachagua akiuga atĩ nĩarahunjia rũmena rwa kũgayũkania a Kenya. Augĩte muoroto wake na President Ruto nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre ya a Kenya nĩ yacenjia kana nĩ megũkorwo marutĩte wĩra tamu ĩmwe. Ikua wa Boshi nĩ mwandĩkĩti wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thengia wa atongoria matiganĩte kuma kĩrĩma makĩoneka gũkĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩraterefwo nĩ President William Ruto. Munini wake Kithure Kindiki nĩ ateteire thirikari ĩno. Wale wengine wananiambia sijui pinga rais kama fulani. I think they are addressing the wrong person. Yeah. Maybe they are talking to somebody else. Sio mimi. So, we intend to be very focused and very deliberate. And we mean business. Kindiki agĩũkĩrĩra ũrĩa ũrarĩ munini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga nĩ arahunjia ngayũkano gatagatĩ ka Kenya. There was somebody in this office. Today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president. As if that is an achievement. Wale wanataka kuoppose rais watoke nje, wajoin Kalonzo, Wajakoya na hiyo timu nyingine waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government, or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible. Kindiki oho augĩte Rigathi akoretwo akĩũria a Kenya kũnyitana na gũtigĩrĩra President Ruto nĩ aruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 tu. Muoroto ũrĩ kũmuma mweke wa gũtongoria rĩngĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. And pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Kindiki augĩte itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ hatarĩ gũtara mĩaka na mahinda marĩa makoretwo wathani-inĩ, makĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na mangĩ maingĩ. William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in 1, 2, 3 areas and then leave so that other people can come and take Kenya forward. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nega muno Ikua wa Boshi nĩ ũndũ wa riboti ya kugada tũkirie oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũkũmenyithia icio ciĩgiĩ ũhoro wa gũkanjwo kwa kũndũ kũmwe andũ matarĩtwo gũtuĩka atĩ maratathi icio ciarĩ na thĩna na nĩ ũhoro wa kaunti ya Garissa, Mandera na Wajir. Tũgũcokereria na tũcokereria tũkirie hanini. Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447.
Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithuĩ turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini rio. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Igoti nene kaunti-inĩ ya Garissa nĩ rĩteanĩirie maumĩrĩra ma ũtari wa andũ kaunti-inĩ cia Mandera, Wajir na Garissa na rĩgathana ũtari ũtabanio ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Igoti riugĩte atĩ ũtari-inĩ wa ũrĩa watabanĩtio mwaka-inĩ wa 2019 maũndũ ma bata ma aikari a kaunti ici nĩ magararirwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ithabu rĩa andũ rĩage gũkinyanĩra. Rĩu honge ciothe iria cihũthagĩra ithabu rĩa rũhonge rwa ndari mĩhang'o-inĩ yacio ta IEBC na honge itiganĩte cia thirikari nĩ cigirĩtio kũhũthĩra ithabu rĩrĩ rĩrĩa rĩrekereirio nĩ KNBS. Census, just a strategy in order to make sure that these exhaustive issues are done. Legdera constituency in 2009 had a population of 124,000 people living in Legdera constituency. Surprisingly, in 2019, that figure has dropped to 50,000. More than 70,000 people, in one way or the other, left Legdera constituency. There was no calamity, there was no endemic, there was no mass migration from the constituency as far as we know. Na riboti yo ĩgiĩ ũhoro wa ithabu rĩa andũ mwena ũcio wa Garissa na Wajir na Mandera niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda na njira nguhi wona cienda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ukihana atia mwĩroreire Kenyambe ngũgeithie tondu no gũcoka ngũgeithie kũringana na ndũmĩrĩri iria ũtũmĩte na ngwambĩrĩria na harĩa YouTube channel page ya Inoro TV tondu tĩ hau live and direct. Virginia Wanjiru wĩho, mũndũ wĩtwo Ibrahim Mwangi, David Thairo ũraiga ũgeithirio andũ a Kalamton kũrĩa mwena wa Nyahururu. Luis Sam nĩ ndakuona na ũranjĩra gũgeithirio mamu wanyu na your brother me kũrĩa your brother wa Mugunyi kana Wachirũ mekina ngofu engineer na ũraiga wa engineer Washington magie na muthenya mwega. Ndika Lisa mwĩkũrĩa Washington kũringana na ũrĩa wandĩka Hunter geithika uguo wandikite. Caroline 196 Karo geithika muno uraiga geithika tugeithika ithuothe. Jimmy Gakio uranjira gutire president ungithikiriria uramini atia tondu ni moi gutire president ungithikiriria ndinanyita uri uramini hau guo. News update Kenya geithika muno ndakuona uraiga uranjira uratura kundu gwitagwo Qatar mundu gwitwo Newton Peter geithika mundu gwitwo Javia Chicha geithika nawe Jemaima Ndungu geithika muno na mundu gwitwo One Dem 99 geithika muno. Sanixon Buradugiro na ndakuona mundu gwitwo Zablon Njuguna na Cyrus wa Shira ni ndakuona uri uraiga Joseph Bogwa good morning na uraiga tugeithio na geithirio wa Kamau na Masinyabra wa Ndegwa uraiga geithika muno na uraiga ati ugeithirio uraiga wiko ndugitwo muraga kundu gwitagwo Kahithe imwe ndingĩhota kwamba kũmĩunderstand koguo menye ndĩrathoma live rĩu itamiunderstand nĩ kũthumbũra kidogo koguo wacha kũmĩandĩka ũndũ kũnyitĩka na ihenya. Joram Ng'ang'a geithĩka mũno nĩ ndakuona mũndũ gwitwo James Ndongi uraiga we wa Munyoro niguo uraiga we kundu gwitagwo wa Munyoro nikuo uraiga nĩ ndona ũrĩa ndakinyita ũrĩa ũrakiuga. Haya mũndũ gwitwo Dani Mũkũrinũ wĩkũrĩa kĩandu tugeithĩka mũno. Jeanette ona geithĩka mũno ndakuona Joe Modia Harrison Ithuku Kahenya geithĩka mũno mũndũ gwitwo Marimu Eston na Njoroge wa Guandaro Rensi wa Arsenal Ruti Rensi wa Kutuzinere Rensi wa Arsenal nĩ ndĩamenya hwaini mũrathaka na timu ĩtagwo Girona ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uhispania. Mũndũ gwitwo Hosana wa Kutusigeithĩka Mrs Maringa Charles wa Sabasaba Charles wa Ng'ondu na ũrageithĩka ũranjĩra atĩrĩrĩ ũranjĩra ũrĩa wĩkũndũ gwitagwo Eldoret rĩu ũracoka kũrĩa America no ũranjĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa we wonete korwo bũrũri wa Kenya watiga gũkorwo na ungumania no ũhote kwĩrũgamĩrĩra na ndũgakoragwo na thĩna. Bishop Mwai wĩ harĩa Jesus wina geithĩka Kimari wa Kamau kana Grato mũgeithĩka wĩ kũrĩa mwena wa Kiambu nake mũndũ ũranjĩra haha etagwo Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwi ona geithĩkĩra hau reke nginye hau nĩgetha he Kamau kanya ahutia andũ maigana ona twanathiĩ ngathĩti-inĩ. Nĩ wega niĩ ndĩ haha na ngoda kwanjia na rĩrĩ na message ya tumwo
nä må ndå å gwä two reke thiå harä we nä må ndå wa må hå ri biacara gå kå Nairobi wa Gumoline Sacco. Oä nä ngwendete gå kwä ra å horo å cio. Nä marakaya andå a Gumoline Sacco tondå kaunti ya Nairobi rä nä rama rutå rire kana nä å ndå wa å rä a ĩrarutå ra hawkers na magathiĩ harĩa Sacco ĩno ĩkuagĩra andũ dropping and picking zone harĩa yoyagĩra andũ na kũiga andũ handũ haretwo Uyoma Lane OTC. Yani harĩa matatũ cia Gumoline irakuagĩra na ikaigira andũ na igakua rĩ nĩ maraingatĩrũrirwo matekũmenya hararehwo hawkers na hawkers maragĩtuĩka nĩ megũgĩaka handũ hau rĩu Gumoline ĩrakĩaga ũikaro na ĩtũrĩte handũ hau kũringana na message ĩno ihinda rĩa mĩaka 30 mĩthiru. Niho makoretwo na county nĩ irogotaga kuma kũrĩo ciringi 500 o mweri cia parking. Nũndũ wa irima rĩu metagwo marima. Irima rĩu rĩa Gumoline nĩ rĩha county ya Nairobi 500 o mweri. Haya, among other operating licenses rĩu maragĩkorire matirĩ hau nĩ marutũrũrĩtwo na hagakĩrehwo andũ angĩ rĩu marakĩũria kĩhoto kĩao kĩha na makĩgitĩrwo. Ona ndona atĩrĩrĩ thirikari irekire ũguo ya county ĩtaranĩirie nao na ĩtemerĩte ĩra itanya rĩa kũmarutũrũra hau. Ona kũrĩ angĩ marutũrũrĩtwo gatene no ndikwenda gũtukania ndeto twambe tuge Gumoline ĩcokio harĩa ĩrarĩ tondũ nĩ makĩrĩhaga igoti rĩrĩa rĩgĩbatiĩ. Tuona haretwo Uyoma Lane harĩa OTC. Ona kwĩ hĩndĩ ĩmwe ningĩ andũ marutirwo gũkũ Nairobi andũ a biacara cia matatũ makĩrutũrũrwo marima mao. Na mwathi gũthita mũtiraiguo mũrerwo nĩ orders from the above. Na gũkĩrehwo angĩ ti atĩ marutwo haikare ũguo nĩ Njoroge mũkarutwo hakarehwo mũgaka. Na warutwo raini-inĩ yaku warutwo irima-inĩ rĩaku ũratwaraga yani nĩ kũrĩa marima kũringana na kũrĩa ruti ĩgĩthiaga. Mũndũ ũcio ndakoragwo nĩ gwakĩgire nginya TLB atĩ nĩ kũrĩ ruti ya gũthiĩ kũna. Rĩu ndũngĩruta tarũ ruti ĩrĩa thiaga Kiambu rĩ ndĩneherio nĩ ngari cianyu cieherio kwarehwo ngari ingĩ cithiage o ruti ĩyo. Reke thiĩ America na America ngũkora rĩrĩ America ndakora brother George Bogwa kana Gilbert ndarĩ na ũru nĩ atũgeithia rũcinĩ na akĩgeithĩka na ũtindiaga na your dear wife Josephine. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ Jeremy Damaris aranjĩra kũrĩa mena thayũ matirĩ na ũru mwamũkĩre ngeithi kuma America. Wanjikũ na Kamau na inyuĩ mwĩ Pennsylvania geithĩka rũcinĩ inyuĩ mũrĩ andũ aitũ biũ mũrĩ andũ ainoro na mũtindie wega. Ona Mr. Mungai no alikana Mr. Mungai Joe Mungai rĩu ndakĩrĩ kũrĩa Seattle arenda agĩthirio chairman JB Kimani Kĩmoya chairman JB Kimani na Kĩmoya me Federal Way na timu ya Inoro gũkũ America Inoro TV nĩ nene gũkũ US. Thengio mũno Joe Mungai we Seattle geithia andũ acio itũ mwena o kũu. Yori wa Mĩtumba arauga okĩrire tene na no aragĩgwĩtĩra jaketi yori eko kũrĩa rĩ muru nĩ arauga ndũkahũrwo nĩ heho mũno nĩ ngwenda kagwaga puff getagwo puff no goke wega igaku nĩ ndananjĩtĩra nĩ ndanjĩtagĩra nĩwe njĩtĩkĩre njoke America hanini. Mũthuri ũgwĩtwo ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndekere ekũrĩa Texas aranjĩra inyuĩ mũtigwĩte ũrĩa tuonete gũkũ ithuĩ ũrĩa president ũyũ tũrathurire angĩka arenda gũtũthũkĩria kwanja ararora nginya mũndũ wothe ũtarĩ na aroreka ndamũthurire kana ndamwendaga nĩ kũhinyĩrĩrio biũ. Rĩu hau nĩ arahĩtia president ũcio tondũ ndũngĩthurwo hinyĩrĩria arĩa matanagũthura wathurwo rĩ ũtuĩka president wa andũ othe no nĩ mũgũkirĩrĩria ona gũkũ no tũrakirĩrĩria. Na haya haikorwo wĩ America rĩ na no mnyadwe na maratathire wambe wehere kanyamũ getagwo DIU rura mera nĩ kĩrera-inĩ aca anyitwo gũkĩrehwo gũkĩa hinya rĩu kũu wa mũtũma rĩ ũrecia mu America ndaragũthikĩrĩria ndaigua Gĩkũyũ Njoroge Gĩkũyũ akĩrĩ international wĩmenyere ndũkanyitwo na kahĩtia tondũ wanyitwo na kahĩtia watwarwo mbere ya jaji nĩ ũkwanjia kũrio by the way wokire atĩa nĩ ũkwĩrehera mathĩna maingĩ mũno kũu nĩ ũrũmĩrĩre watho no wĩke ũrĩa wothe no thiĩ wamenya wathiĩ gũthũkũma ndwathire raha cia kũu no nĩ aratakwo othe arĩa me kũu rĩ mena tũratathi tũu nĩ gũtirĩ wako aingĩrire kũu na kawaru no anga mwena waku wena kawaru kũu
Nĩngĩ kawaru. Nĩngĩ Kenya meku. Na mathire mũndũ akĩregwa akĩoya kabisa, akĩona kabisa. Athi kuu ri. Akirega gucoka gĩkwama kuu. Okay, riu umenye riri ndari na iratathire ndari na privileges iri korona ndara makona maratathi ma guikara kuu kana muno kuruta wira no nekete agathi akehingĩcia rĩra kuu akona gĩbande na akona ka work permit no na kĩngĩtia nyitwo na kahetia nĩona ũru tũngĩmateithia atĩa twĩ gũkũ kũmahoera na taru macira maya mamwe bacoketio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa executive orders iria President Trump arutire rĩ nĩ mahote Hoi, akatoke muhoe. Tikwega. Message yo yake tugitiriha twagithio ni my brother Irungu kana Kawaya ni wa kuria Rwai. Kawaya geitheka muno muthi twina mucemanio nawe. Tugucemania tutikuga niko na tukire na mucemanio ni tondu wa itumi itiganite. Kawaya ko kuria Rwai. Bori ciake nicio ciikiraga jamu town ya Rwai. Mundu ena indo ciake. Mundu ena indo ciake. Kawaya ugathi Rwai ri toria Kawaya Kawaya thank you Rwai Kawaya ni mundu wina indo ciake na ko ni mukoro ine Kawaya to Kawaya geithika Kawaya reke tũbatukire tũgicokereria tũkorora ngathĩti na ngathĩti muno nĩ ndona ndicikiririe uhoro ũcio wa haro yo ikuria bũrũri-inĩ wa Rwanda na Congo na kiugo kĩa mũthĩ kiuga atĩrĩrĩ nĩ wega tũcokere he mũndũ ajĩra akorwo ahĩtũkwo thimo 18 mũhari wa 24 kiugo kĩa rũcinĩ mũndũ mũceri na andũ aingĩ ahota kwĩyũnũhithia no nĩ kũrĩ mũrata ũnyitanaga na mũndũ gũkĩra mũrũ wa nyina na mũndũ thimo 18 mũhari wa 24 Karanja wa Meki andĩka hau Neguo etiguo na neguo na uguo toguo neguo toguo ndikwenda gutigwo na ngeithi cia Lidi Alidi ni ageithio ni mundu gitwo Sharon mtoto wa mama kule kudetagwo Ebu wega Shalom mtoto wa mama Sharon ni wako uria Ebu ni amugeithania Ebu kwa she's very specific wewe Njoroge usisalimike salimia Alidi wa kamera asante Alidi amesalimika Sharon mtoto wa mama Alidi amepata salamu zako kwa niaba yake tumesema asante yes. Na sasa tunaweza chambua magazeti ya leo leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi Januari siku ni Alhamisi mwaka 2025 gazeti tulionayo hapa ni gazeti ya Daily Nation ambayo inasemaje kuna kashfa yeah Dr. Dineke mwalimu Jago ni githweri kiorire ma ngai matwaragia githweri kiega ngai ni gikuyu komenyera gikuyu anyway kuratwika atiriri county ya Garissa Mandera na Wajir andu aria mekuo ri tio hena mathangania andu acio haswa neigana kuma twatoro mwaka wa 2019 miaka eno 5 ithirite ukoretwo ukihuthirwo moimirira matarimo na kuratwika atiriri taru marauga atiriri twataritwo 2009 mbere yo itiguo ni twagitaragwo miaka 10 no rutuo 9 ri ndariria cia taritwo cia county ici ri ciana nĩ ti andũ aingĩ gũkĩra iria ciokire 2019 nĩ hinya mũno kore andũ manyihĩte gũkĩra after miaka 10 taruo na tũngĩgatarwo 2029 ri nĩ nyoga kora ati tũrĩ anini gũkĩra ũrĩa twarĩ 2009 rĩu tũgĩthiĩ page 7 ũngĩthiĩ kũrĩa county ya Wajir thaici county ya Wajir 2009 yatarirwo ikioneka yari na andu 662 that was which year mwaka wa 2009 na arume mari aingĩ gũkĩra atumia kũrĩa county ya Mandera kuonekanire kwĩna andũ aingĩ mũno kwarĩ na andũ milioni 1 na 26 county ya Garissa direka ma 209 ni gutwera ma 2019 okay 2009 Garissa kwari na andu 528 ni toke Wajir Wajir mwaka wa 2019 yagi andu igana Wajir ya twira atiri toima 669 twathie tuoka 781 haya iyo ni Wajir ni tuthie Mandera
Mandera twaima 1 million tuoka 867 twate andu ngirigana ria 30 mathieko yes ni tuke Garissa twari 527 tuoka 841 mongereka andu ngirita 300 nona Wajia ciothe ni tiga Mandera ya nyiha ri ici ngeigire ni kuongerereka ciongerereka riu ni undu ucio wa githinji ri igoti nene ni rirathanire andu acio matarwo ringi ko na njira gwika maura njira atiriri kumwe kule kuongerereka na gwacoka kana kule kwanyiha na kuongerereka na njira etangihota gutaririka riu atongoria kuu megukena muno tondu no wona makoretwo makioneka ni anini no ningi to taru ngika ithabu riri riratwira guothe kuongerereka na andu igana teka toto eno ya Wajia Mandera Garissa tara na ihenya wina gakiureta Wajia ndenda undarire toto eno Wajia Mandera Garissa 209 utataraniri ciothe tuone mari andu igana ndakinya calculator ini yakwa ni njega haya 661941 plus 1025 756 plus 527848 moka ke yoka 2.2 million mwaka wa 2009 ni county cio ithatu tuke 2019 tara 781 263 263 no ekira 781 263 plus 867 457 plus 841 353 sioka ke 2.4 kogo ni makoretwo makihenio na andu magana maya akwe batatu akwe andu ngiri magana maya 2490 riu andu megwitwo Kenya National Bureau of Statistics hakwejuga standard ni ruhonge rwa ndari rwirito atiri ruhonge rwa ndari ino ndegura akiuga ndari hende ngethoma mohoro ndari ni tarakimu ni takwimu ni gito cia gutara kana nikiti uraugire ndari haya riu mairo atiriri andu a ndari gwikinya mweri wa Januari mwaka wa 2026 mukorwo mucokerete na mutwire haswa kundu kuu kwina andu igana koja he handu hamwe kurero kundu ko turero gwitwa atiriri Balambala kuratuika population yago ire kuma 94,000 ginya 32,000 a drop of 60,000 yes Lagdera ri no giciko kia ubuge mwena ucio ri kiagwa kuma 92 ginya 50 kogo manyiha na andu 42 hau Lafere itago Lafe Lafe ngirigana ria kenda yoka ginya 83 yate 26 mathie kwa andu acio the na Tarbaj yaima ngirigana ria 11 rioka 57 andu 54 mathie imagine haya riu ri ni undu woguo ri wa gukora ati mathabu mamwe atitwaranaga ri ni ugukora matura macio ni makoretwo makihinyiririo nginyona ta uhoro wigie ugai wa mihaka tondu no amenya mbeca ciukaga na mihaka ya icigo cia ubunge uhoro wigie mbeca iria igayagirwo ma county no uhoro wigie nginya donors kiria mekuheana kuo amu uteithio Njoroge ukaga na uingi wa andu andu nio maroragwo nigetha mureherwo uteithio koguo menya na maundu maria thirikari mibango ya thirikari ikoragwo ikirorania uingi wa andu kana unyinyi wa andu ni tuthie page 6 uingi ucio wa andu to niguo wamuraga matura meru ma ubunge ri turerwo gutire na ihinda ria guthondeka icigo njeru cia bunge no kureme tondu riri ni kuringana na tindiga ni thirikari iraiga ri ati kahinda kana turateire na mashira ma igoti-ini ri kana delays iratumire IBC no ikorete na kahinda kaiganu ga guthondeka mihaka andu mara kuhariria githurano watho urauga atiriri mutikana cenjia mihaka mbere mieri 12 mbere ya githurano na tutigie mieri igana before githurano tutigetie mieri 24 wongerere ino mugwa itandatu uguo tutigetie kindu mieri 30 niguo eti miaka iri na kindu na nuthu haya riu ri hena ihinda ria gwika uguo no nginya mabe mathondeke riri no meke uguo no nginya mabe mathondeke commissioners commission ni guthondekwo na thiku 90 no thiku 90 tu mweri wa ke tu mweri wa tuge February March April by mweri wa 5 ri tubati gukona IBC no mahote ne matige ciegwatio no guta uwira ucio no urutike totaru last year ri mubunge wa Thika Ali Sing'ang'ari ni arehire mufswada kuria bunge akienda kweherio riri gutikaneherio icigo foto cia bunge cia tuika itikinyanirie andu haya stikeherio umuthi uyu ri tukoragwo na matura ma bunge 290 na ni kuongererwo mongereirwo
tondu twagarura mihaka mwaka wa 2012 twari matura 210 makiongerwo matura 80 koguo tugiuka 290 na tondu andu ni mongererekete ri Njoroge ri ni tubatie ma constituency mongererwo matwarane na uria kundu kuri na andu ndikana kwira gwa ndugana thate tutingite aria mathondeketwo hindi tutiagire kumate koguo no taru kundu taruiro Thika ona Kasarani kwaja Kasarani kwa Mheshimiwa Karauri kuno kume ithatu Kasarani ni nene muno na andu ingi ona Kieni njigua ki andu ingi no kiume andu eri Kieni no kume East na West na utukahe mundu ugire teri muiro na mutune ndungetukana to wega makigayanio na no Kieni ni nene gukira matura mangi mothe manyire maturaneirwo njigua ni 3 quarter haya niko kungigua kwina andu ingi kwa ona guko gugwitwo riri Mwea no gaikane ni Mwea niyo rural constituency area nene na area andu ingi muno koguo no ona kuri kwina andu ingi ona Naivasha Naivasha na ni nene muno Naivasha it's too big Naivasha ni nene ona kuria gugwitwo atia niko kungi koguo Thika yume 2 Ruiru yume ta 3 ona Juja jigwa andu ingi muno Kasarani ri Kasarani no tuneo 4 koguo kiria itagwatia ino tuike Theta kugia na Theta constituency tau Kasarani ke ono igwo no one gwa kurugama Juja na Theta itigo haya Ruiru ituike Githurai Ruiru nega gineriko Ruiru Dani nikore Ruiru Dani ndegikinya no rikuratuika no turemwo ni gukinyia level yo ni tondu wa mahinda ore mahana unlikely but no makorona time mangitengera wega na mathi henya wega ri othugo githie kurura matura mau mothe na gwika public participation no mahote Njoroge no makioi Kenya wega na no maafu no mahote wiro no marute mbere ya githurano mena uria matangika ri twatigia mwaka omwe ri niguo matangicenjia no tha ici tuna miaka 2 na nuthu koguo mwaka uyu mwe na nuthu ri no mahote wira uyu ni matige kiria riu ni kirona speaker wa bunge Moses Wetangula akiuga atiriri na akiuria bunge tondu mekuria Naivasha masapoti muno guthondekwo kwa ABC na ikiruta wira wayo mamenyitirire muno nigetha ihote wira wayo tuthi page 4 President Felix Tshisekedi wa bururi wa Congo ni araregire guka guko mucemanio uria maretitwo ni President William Ruto na arametite eta chairman wa mabururi ma East Africa tondu President Ruto niwe mutongoria wa ngwataniro na mabururi ma Africa irathiro haya arakimeta areta Tshisekedi na areta Kagame wa Rwanda arameroka itucirio horo uyu wa bara ici cie Goma uyu arona uyu wa Kongo arauga ndeguka arona eguthie kwa SADC mabururi ma Africa ya kianda tondu ona nikuo matwaraga mbia tariu ri Kinshasa ena thire wa East Africa wa 2.6 billion cia membership 2.6 billion mbeca cia Kenya iria magirwo kwa makenegera East Africa no ni monete wega aya ni andu aria riri akombaga guku aremwo ni kuriha agathi gukomba kungi agathi agakomba kungi riu araremirwo ni kuriha agathi gucambia kuria arakombete araremirwo ni kuriha EAC arathi gukomba SADC SADC ni ngwataniro ya mabururi ma Africa ya mwamura ndu rakorira kungi riu arabatie ithuĩ nĩ ithuĩ tũmakwĩrĩirie mũno gũkĩra SADC mwaria wao wa thirikari yakoretwo Muyaya arauga atirĩrĩ tũkĩingĩra ngwatanĩro ya Africa irathĩro rĩ twendaga tũiteithĩrie bũrũri witũ na mabũrũri mau mangĩ na bũrũri ũcio no oigĩte atĩ nĩ ũgũtũhe thayũ kana nĩ gũkũgĩa thayũ but we have little progress hatirĩ kinya makinyũkĩtie nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ maronire mathiĩ mũcemanio ũratongorio nĩ President Emerson Mnangagwa nĩ wa Zimbabwe kũu nĩkuo marekire atĩa marathire gũcemania arabu Kongo nĩ ratũnyarara Njoroge macokete nginya kwaranagia muno na Tanzania aga nĩ mahakaine na Suluhu nĩ maragia gĩthweri tao nĩ maramũtambũra Mombali na Ngai ti wa Mombali na Ngai kũu nĩkuo rwĩmbo rwa watoto ba Kongo Kasongo wa Nemari arĩ wa kũu Kanema arĩ wa kũu bũrũri-inĩ wa kĩrĩa metwo nĩ Tanzania rĩ mathiaga ihenya metwo nĩ Zimbabwe rĩ mathiaga no ithuĩ twameta rĩ akang'athia gũka nĩ gũtwaga atiriri
DRC was supposed to take the rotational chair of the EAC summit last year, with Tshisekedi being a no-show, and the next in line, President Suluhu asking to skip until she's done with this year's elections. Kwa jirani kuna uchaguzi. Kuna uchaguzi. Kwa jirani kuna uchaguzi. No rashidana na Suluhu. Bethe ndirokoretwo ngirumirira. Lakini kuna uchaguzi. No ndironire ningo kuraga horo wa ka video ndironire ka the late President Julius Kabarage Nyerere. Akiaria uhoro wa haro ici uyu ti undu wa riu ni maundu ma tene andu amaretwe M23 ri aregania yari ni aruriri togo Banyamulenge amarigithagia ni akongo kana ni Rwanda no ndiriga atiriri he mathina makoretwo ku gatagati ga Kenya na bururi wa DRC Congo tondu rigori Congo Brazza ndi Congo Brazzaville ino Congo DRC ri nituko tukuruta biashara muno nayo guku bururi-ini ni tutwaraga indo nyingi muno bururi ucio kugo tiari tungenda gute tiari tu mangiura Congo ni kugira go indo nyingi muno cirehagwo guku Kenya na tutwaraga indo nyingi kwao niyo ogurajiria ni landlocked although kiriari ni ndu wa iria riri harita Lake Kivu na menya wima Congo ni kuona Lake Kivu nigethe inyithanie Rwanda na Burundi soka ruigire Tanzania ru Tanzania no yegera gutwara indo Congo ni kugerera kundu kuraihu muno no yegereire Lake Victoria hihi kana yegere Lake Tanganyika soka igere Lake Malawi ya bate nona no haraihu no ru magerete guku ne guku haitu ni hakuhi na niwe gutuikaga tumire Congo Bantus gutuika Bantus maumire Congo maragia githori kiega na he itora retagwo Ituri Ituri ku Ituri nyona tare ria Gikuyu kunjuga kunywa bagi muno ko Ituri Ituri kunywa bagi muno kunywa gomba ye page 6 tondu Uhuru wa Kenya atare ni araumirire na aracira muthenya wa ira ende ya kigomano kiogima wa mwiri gikuria Mombasa ni page 8 page 8 Uhuru aratwira tiga ikorera muraririo niki yes murarira ati tondu Trump ni aragwira ndeko ya Africa uteithio tugutura twarite ruhinginya ryo na kiko twagagirwo giteo na kuja why are you crying? It is not your government. Yes. Ira maito. Tigai korera. America ti yanyu. It is not your country. Ti bururi wanyu America ti kwanyu. You don't pay taxes in America. Mutire haga igoti bururi wa America mutingimoria mekothira bia cia watia. This is a wake up call for you. Riu ni mukire mutige toro mwaje gwihariria ura murikaga maundu manyu. Murute maguru ngonia America ti kwanyu ati munegene guku atene murehererio teithio. Tajira atiri to kamuri haga igoti America. To turite teithitio ri. Mbeca ria tungire kitaru kama gugioka gwa kurehirwo nyumba for example miaka iri ri. Mbeca ria ngirarihira na cia ciiko. Wasitwara ko gibati ugikohe no ndu twakiona waege kana undu atiri ko ta gukerihira miaka ewe giana thutha. Uhuru araugire atirire gutire mundu uthukumagira ari ange ati mundu aturaga athukumarigira America turi ati tuheyaga yet muna resources muna tonga wanyu. President aragenire muno ranjirire atirire araigire atirire ati kiria tuhego matigio aricio mamba kuria makahuna makekira maundu mao kiria giatigaro na gitari kiega nikio tuikagirio na nikio tuthiaga gutharana ni matigio tuhea munju koguo ri tigai huthirai utonga wanyu by the way Njoroge ndika ni ui utonga Ngai ahete o bururi utonga waguo Kenya ni bururi wina indo nyinge muno ni kuthirwo ihuthiragwo uru tungiuthira indo citu wega no tutirabatara guthi kuhoya uteithio ithio na tutirabatara ona kurarira tutirabatara guthinika guthomithia bururi uri utonga muinge muno tugikombagira mabururi mamwe ta Niger na mabururi maena ku West Africa mamwe besha ona ta Congo ni tungira ni jeneri utonga wayo ni kwa kuthira wega no mabururi mangi ni tungimahe ya kuria uhoro uyu wothe woka ni tondu America ni raugire ndigucoka kuheana mbia cia kuria kwa HWO HWO ni teithagia muno kurwa na murimo ugwitwo malaria HIV na TB riu riria turaigura tuticoka kuhe uteithio ri turajia inegene Uhuru aroimira muthenya wa ira ta muthuri ta mutongoria wonaga haraihu araturia mwanegenio niki munene twanegena tondu America ri ya neuga ndigututeithia kari kwa araturia America ni kwanyu ni rathunire guoko ni kwanyu ninyi muri haga igoti America tau ni ta kuria matura-ini tuikaraga neighbor waku ature auga nduramuteithia ona ukirina ciana ciaku na andu aku ndurateithia andu ruta wira kuo muthuri agokira rucini agathie kibarua we tindage hau we twaku wona ri ugeragira kiria kambi ukanyua tuothe tunuthu wacoka ukauga na nukuona marathinjire na matinge ona indo cia yo brother ti cianyu na ti ciaku ni ciake ni ukuona Njoroge guthinja na ndangitwita niki aragwita niki
ene kuona mekuruga shabashi no kurarira my friend. Yes utalala nja riku ogua ri tumenya twina bururi witu tuwende na twiciri uria kiria Ngai atwete kingi tuteithia atia tutia utinda tucuthiriria America na tweke atiriri kama no hekiuga wanjirira na ni rigithiciragia muno turacindana nau ithuĩ Kenya tũgĩka maũndũ maitũ kahora twambe twĩmenye ũhũthũ witũ twambe tũtirĩ na mbia icio nyingĩ twambe tũmenye twĩna mathĩna maitũ twambe twĩhũnie nĩguo tũkwĩciria atĩrĩrĩ tũgwaka kanyũmba ka tũtigwaka twacoka tũtanamboka nyũmba rĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ ũhana atĩa na twanaka ũgima wa mwĩrĩ rĩ tutanarĩkia ũgima wa mwĩrĩ twarathiĩ handũ hangĩ rĩ ciana citũ nĩ ithomete wega twambe tũrore maũndũ marĩa priority marĩa matũkuhĩrĩirie tondũ America nĩyo ĩngĩanjia gwĩciria ũhoro wa manyũmba ũhoro wa gwaka ma infrastructure mau manene ithuĩ twambe tũrore kĩrĩa tũngĩ afford tũthiĩ page 10 Njoroge nĩ wacira wega don't threaten us with the one term president no woiga ũguo tatuhende toici taigua I saw some guys yesterday ndironire andu amwe muthenya wa ira how their singular motivation is to make William Ruto a one term president. Really? makiaria na gwitotora ati muoroto wao ri ni gutuma president William Ruto athie o tamu imwe tu niguo ati riu kire kingukenia muno ni gutua president wa tamu imwe iyo ni agenda yaku tiyo turaiga yo timia ria by the way ngathiti turathoma you guys aria mwacemanitie kuria kwa DAPK na guys acio ni Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka okay go on Eugene Wamalwa guys acio macemanitie guys aria marero you guys ni Rigathi Gachagua mheshimiwa Kalonzo Musyoka mheshimiwa na Eugene Wamalwa mheshimiwa nio mareto you guys yani murache manetie na mukona vyo Ruto eguthie tamu imwe you guys no uramera oguo ni Professor Kithure Kindiki uria niwe deputy president kwa ihinda riri arauga atiriri Kindiki yani inywe moya ati deputy president afati kuruaga hindi ciothe na president yani matingeiguana niguo Kenya muwi niketha woneke ukiruta wira ri ati ni hindi ria muraiguana urahura president aracoka rauga atiriri ndungihura thirikari withinie wayo wagirirwo ume you cannot be in a doubt at the same time no he undu aracokire arauga ati ona Kibaki tamu yake ya mbere ni arumitio muno nginya akeheria cabinet nginya agifuta cabinet yake na gwecoka ukiagira riu arahanania president Ruto na president Kibaki ati mathina maria Ruto aragerera tha ici ni tamo Kibaki agereire tamu-ini yake ya mbere ni Kindiki urauga Kindiki ni acoka uga atiriri wa githinji ati Ruto na ndari na shughuli muono horo wa tamu tu itondukire kuraihu even if Dr. Ruto doesn't get a second term ati ona Ruto agikaga tamu yake mukaga kumuthura 2027 he will have transformed the lives of our people in health cenjetie muturire wa Kenya in health ugima wa mwiri economy utonga wa bururi education githomo housing uhoro wa manyumba and job creation for our young people na kuhe anake itu na andu aitu ethi mawira don't threaten us with a one term presidency that is cheap tio tira ati president ya guthie tamu imwe kauri kaundu ka wana arafu ni areri andu aria maramuhura guko mauti Kenya atiriri inyue brace for a fight tutirakira uguo ndugeci ati guko twirite uria gwenda na ati ni mogo tutindikaga kona-ini arameria brace for ni aroka kindikira gure ni aroka na Saturday agakorwo na andu 20 kuria Ebu he address a big meeting of 20,000 people na mundu umwe tu akageria guthukia ucio mucemanio haya aragure ni aroka Kindiki ni aroka Njoroge gwakona mucemanio munene muno kuria Ebu na ndaragwa ati andu makoto makio ati ni gwetha marethe maguka andu makoma makimure kari ki utahana Gachagua kari ki utareka ta Rigathi wa Gachagua ria aragure anakuja okay Saturday ekwa masenjeru kwao Ebu kwa masenjeru na mundu umwe ogua akageria kugereria you don't threaten us tiga ikwenderia president guoya ati eguthi tamu imwe tika ni kaundu kanini muno page 26 tuone bicha iho haya kogo kigitiragurwo guoya ucio nduragurwo acha ucio ndurari ati be one term acha tiga ikomwira one term wetha yundu ungi niguo Kindiki igatinie mutukajia kuhura kuria social media ine no atie na thina no ni gatheti ya
Don't threaten us, you guys. Metal guys. And it is cheap. It is cheap. What did that go at? No, heki goke kida ande na keta kugia gumo muno kireto. It will be rough. It will be rough. It will be rough. Yeah. Tiate uthamaki nduthiaga ni ndakuria kaba kwirorera maundu ona ni noguo arafu ni ndaugira atiriri ni ndire wa guku kana na guku wira itu ndatwitikiria kuya murugamo. Number 2 mundu akindumira message ri ni wega ukanjira atiriri witagwo atia kwanyu niko na we wa murengo uriku tondu mirengo ni miingiriwe ya gisiasa ndoru a siasa ndakuria siasa wendo na ndini ri ciikaga uguo ciendaga atiri kama wamena mai ma ndaheo haha ari na ndigocambia ri tondu ndamena mai maya ri ngo recruit we mwina lead na mundu gwitwo Karanja wa Meki ona nyume mai mautime timega ona tuge mauti mai ni mathugumo uguo niguo siasa ihana na ndini na wendo na tocambie mai mau na moneke ni mamaya ni mathugumo ti mai twamenana na masi ndenda thie njire ya masi ari aratare ngima akwa tumeneu tumene masi na masi ndomoi riu ri ni ndaugire mundu akinyandikira message ni wega ukaheritwa riaku no kanjira kwanyu niko na we wa mwena uriku gisiasa nigetha ngamenya how to handle you tondu wata kwira mundu undu no kumwiraga ma urumo no tuike we ndramenya uri urauga nigetha ningi ukiaria ngamenya atiriri urari ugo tondu wa mwena uriku tondu nani ndi wa mwena uriku uyu ungi no wa mwena uriku tondu twina miena mingi no igure uria Kabogo araugire araugire atia Kabogo minister wa ICT araugire ni aketie mwaki araugire ni aroka kirima it is going to be heated. Yes, na ni muguti ya thirikari na atongoria. Haya, page 26 hana bica haha. Na bica no ri. Oi. Ti bica tha kana ti kundu kwega mwiroreri tondu ni irio cirendio. Ici ni irio njoroge, ici ni nyeni. Cirenderio barabara iretu Haile Selassie Avenue guku Nairobi. Mundu ekwendagia nyeni. Wacoka kwaura. Arenderia kiria ndoro-ini. Maya githeti mai maria. Ni maria. Ici ni nyeni. Ndanatiga kwendia. No arendia. Nyeni ici na maya ni maria ni giko. Nyeni ici ni cio iro uyu haha igathie gukererwo hare Moi Avenue mugathi kuria gakima hau. Mwena ngige wa Kenyaite. Hare muriaga. Eto kaimosi. Kaimosi ndagiria ndagiruga nyeni hana cia giko. No ni wona giko giki? Yes. Ojera maria maya moimite ku na nonire Nairobi kurura siwa igahura giko kiu giothe kinyeni-inĩ ici nĩ muoka nĩ muoya nyeni ici nĩ mwathi mwaruga nĩ mwarĩa giko kiu giothe ri keyura mwĩrĩ. Can I ask a question? Please do. Ni andu to maragura. Andu maragura. Ni ti andu marugamite magure. Ta mutumia urona haha ri akire kugura aragura. Hangiragire mundu kugura no kweheria ngireheria. No Yohana Charity Kagiri. Oyo wito. Charity wa makeup. Wa makeup. Oyo na nguo ndune. Ikweli. Mutumia we haha ndona nĩ nyeni aragura. Not Charity ni kuhanana. Nake urakira bara hana unduga. Oyo urakira bara. Ana Newton. No yo renda gagoti gaka uragura nyeni mbere ri. Uyu ni Kiprono. Uyu ni Kiprono. Uyu ni Kiprono. Uyu ni Maina Kiprono. Ke muhiki. Uyu ni mkarabati. Uyu nake mutumia mukende. Niwe orendia. Iredio ni mwana ke unyitete. Uyu ni orendia ndaigo hana Kiprono ni orendia. Ni uyu mugogoteni-ini. Uyu na gakofia ka green. Nake madam ule hana mase niwe ni muguri uria ni muguri. Uyu ni muguri. Niwe mase. Nake mutumia uyu hana Charity Kagiri na kugura aragura. Nyeni. Na iroyu othe. Nika ni murona hari iroyu. Ndona. Ni Nairobi Haile Selassie Avenue back page. Back page tumalizia gazeti ya Daily Nation. Magavana ti akenu. Niki nigege tumakia marakaria. Tondu he tubesa turangurutwo ciringi bilioni 12. Cireherio niki nige. Cireherio kuma county itiganite na ni tondu wa formula iria marokire nayo irokirwo nayo ni commission ya revenue allocation ya uria mbeca igukorwo ikineanwo counties-ini. Takatatu county iri gutebia iria citwigie iria citwigietwe na county ya Nakuru igute milioni 720. Nairobi igute milioni 667. Nyeri matano maigire. Mombasa twikuo 463. Naroko Naroko kwi andu ingi muno maiguaga ruthiomi ruru igute 357. Nyandarua kwanyu
bilioni magana meri maigire nitũkwehererio Nyandarua gwitũ na Wahome wa Kamoshe. Aya kukugene Uasin Gishu megute milioni 160. Kirinyaga irate milioni 74. Machakos ona kwa andũ aingĩ mũno na makiria arĩa marathi nĩ ũndũ wa mĩgũnda iria gũtirĩ andũ aingĩ marĩkoraga mũno ũcio magana tũtiũire kũrĩa kũretwo Matuna kĩmĩena ĩyo na kũrĩa Gĩthioko nginya Gĩthioko nenda kũrĩa ndathiĩte Gĩthioko nĩnda gũthiĩ na ndikuone ndarĩ kuo na nĩ gwĩtwara ti na andũ a mĩgũnda niĩ ngathiĩ Gĩthioko na nĩ kũndũ kwega nĩ kwega mũno Gĩthioko nĩ kwega Ruku Gĩthioko Machakos ĩyo rĩ megũte milioni 32. Haya Trans Nzoia no twĩna andũ kũu ni kũrĩa Gĩtare ona gavana na Tembea rĩ nĩ witũ egũte milioni 35. Ruku ratikikũra nĩkĩ etikĩrĩa ĩracenjirio formula ya ũgai wa mbeca tondũ ta rĩu rĩ population ũingĩ wa andũ ũgũthiĩ 42%. ũingĩ wa andũ equity ũiganania 22%. Geographical size 9%. Ona toru Nairobi nĩ kanini nona nĩgeko muramurwo kĩndũ hau poverty 14%. Income gap will be fixed at 13%. Rĩu andũ arĩa moĩ maũndũ maya nĩ andũ aya mathabu tũngĩta Hussein Dida CPA wa Geci acio meyoka magũtarĩrie maũndũ maya mothe maka tũkinyie hau Njoroge kana wĩna ũndũ ũngĩ reke tũikĩrie tũcokererie na ngathĩti ya rĩrĩ ya The Standard. ũgĩtĩkĩra na gĩtĩo kĩnene Njoroge rĩ nĩngwĩtĩkĩra no thome message ĩmwe tu tucoka tuthie ngathĩti-inĩ na wamũkĩre ngeithi kuma gwĩ Theuri wa Mbogo ndagaithĩka mwandĩki twa mohoro kũrĩa Nyĩrĩ thengiũ mũno Theuri Mbogo good morning na ũtindie wega arari ũhoro wa moimĩrĩra akauga maybe result cia 2009 nĩcio ciarĩ doctored and the 2019 census shown the actual population thengiũ mũno Theuri Mbogo nĩ gũtwĩrorera message ĩyo ĩngĩ wa gĩthĩnji rĩ tũgĩthiĩ ngathĩti ya The Standard ndĩrĩ na maũndũ maingĩ rĩ nĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ na nĩ maoni make na nĩ mega no guo twathoma population ĩyo yana gũkũ North Eastern githĩ tũtiona 2.2 county icio ithatũ acoka rĩu ekĩra andũ a Murembe nation tũronio makĩgeithio atĩa mũcangarire nĩ tũkũria arindi ũrĩa minĩte mũcangarire ũngĩturanĩra kũndũ kũu kwerĩ rĩ North Eastern na Western rĩ arauga nĩcio ikadetermine nĩcio swing votes gĩthurano gĩa 2027 maikome na 2.2 rĩ nĩ kura nyingĩ mũno icio eko population 2.2 ndũkĩmahe rĩrĩ ndũkĩmahe kĩndũ 1.5 ona ũtuĩke nĩ Kĩambu wika nĩ nĩ Kĩambu umenya nĩ kũrĩ tofauti ya population na votes tondũ kaingĩ votes yoka kĩndũ 40-50% of the total population anyway mũmenyage atĩrĩ Gĩkũyũ mũmenyage atĩrĩ nyũmba ya mũũmbi maiga matikenderio guoya ndarora nĩ marandĩka YouTube msituzie uoga ndũĩ ithuĩ tiguo tũrendia tũramuramura ũrĩa ciandĩkĩtwo msituzie uoga na no wega maoni macio mothe me sawa andũ nĩ arakaru Kamau marakarĩte nĩkĩ niĩ ndiũĩ mũndũ angĩrakara rĩ abatiĩ gwĩka atĩa na mũndũ wamba gwetha nĩkĩ gĩkũrakarĩtie tiguo unajua thori ciugaga hasara itiguo marakara nĩ gatei na no nyende kũmenya nĩkĩ kĩrakarĩtie andũ ũramwĩra ũndũ akaruta mathũngũ nawe nĩkĩ ndiũĩ ta njĩkĩra research ĩyo tathi YouTube njĩkĩra research ĩyo nĩgũtegemea yo mũno njĩkĩra research gwĩkinya Monday wako ũkĩnjĩra nĩkĩ kĩrakarĩtie andũ na nĩ andũ aigana andũ a mĩaka igana mũno nĩ akũ na nĩkĩ njĩkĩra research ĩyo gwĩkinya Monday ũkahe report ũnjĩre nĩ andũ marakarĩtio nĩkĩ kwĩna rĩrĩ kwĩna ũndũ ũcio andũ kũigua ta marakarĩte ta mataiganĩire nĩkĩ
taje he gitumi kimwe igire ithatu na tondu ti weri njikira research yo njira andu marakaritio niki andu a miaka igana ya rakaru ya Nego muhiano wa mai maya igikwira mai maya ni mega ri na we witikitie ni moru ri ni ukumena tonda kwira ni mega miaka ire mithiru ri andu mari arakaru miaka ire mithiru mari arakaru ina rikio matuire matio maria matuire kai marakara mundu aturaga murakaru njoroge ni ya Kenya Kenya nyona tuko tu special nyona tuko tu special ukirigana na mafuri maria mangi aya mundu aturana marakara Kenya maturana mo okay haya tugithurana ri agikwa marakara maya maigi thurano ri mathurania ni marakara ona rita riri 2027 magathurana ni kurakara ucio ni mutino guthurana ni marakara ni mutino Tambe turorera gatheti ya Saturday wajira na maundu maingi na ni madri na maundu maingi ton maingi ni maima gatheti ya Nation rimani ta gucokera tarugo governors ni marega horo wa CRA na ndiamenya niki gatheti ni yageria gutwara ciro wa Wanjiru muno ni ya utwaririria muno page 2 ni ya utwaririria biu o muthenya ina ndeto ici na kwa tika matiri magia na closure matiri maiganira na kuona kihoto kionekire kia Samuel Wanjiru matiri maiganira no thici no metereire kihoto na tugakihokana ni miaka 11 kuma 2011 ni miaka 14 kweri neguo kuma ndere ya Samuel Kamau Wanjiru atutiri fejiri hale gakona inire kuratika riu wether manera atiriri ni gukorwo na riwa ringi urugari muingi na gucoke kugie na mbura nyingi kindu gioka kiroka kwa wingi rugari uke muingi mbura yuke nyingi ni marera ni ria cenjirie ni kuratika mbura ronekate kura riri gatatika March na May haya koguo mbura ni andu meharirie na ukihanda riu ungethi page 5 tuthie kuria Kongo hanini o rio kugite twina andu a biashara ingi muno kuo na haro ici ni mahutia muno bara cia Kongo ni disrupted supply chains kwina indo nyingi muno ciuma guku gwitu igathi Kongo na ingi cikauma Kongo igoka guku gwitu riu nundu wa bara cia kuria Goma andu a biashara ni mahutitio muno ni uhoro uyu na ni undu ucio mota kuona indo imwe kegia goro kuringana na economist uretwo Ken Gicinga heindo mukuona cianjia kugia goro ni tondu wa bara ndiri faida bara ni gatei avu menya twina bengi citu igere cie Kongo KCB na Equity na kugu nja kwa M-Pesa gutikiru gutari ndia kwira ona ngithie Goma ri ndona utiganu wa Goma ni kwara nginya Githweri mobali na ngai mobali na ngai ni kwara gyo ku reke ngwire undonaga nginya utiganu na kwi biashara njega reke ngwire tari unaona animal and vegetable fats and oils ne totwaraga na tukarehe kuma kou iron and steel leather and footwear vegetables fruits plastics paper and paperboard icio ni indo imwe cia iria twendagia kou tutwaraga Kongo ango wina kiganda guku Nairobi guku industrial area ri wathondeka maguta maku kana indo icio nginya maratathire wikiraga turera igaikuruka nginya Kongo miaka 5 ni tuhurite biashara nao ya 26 billion tukagira 26 billion kumana kou kwa njia halali cigoka uko no kurikana hindi ya Joseph Kabila hega dhahabu kao korire na agioka nginya guku no rikana ni ukire uko president Kabila ukinyira dhahabu iyo ndikana yonekire kana icio tutigeria njau kuratika atiriri taru ngithi page 7 ri kuratika haha hena njamba cie haha no ni athungu kuratika ati mararia bururi wa Romania jeshi ya kwao maracokire Rwanda riu haha ni marugamite andu aretwo Gisenyi kuratika mane masinari ni oragani marateithagia MR23 riu nikio kuroneka atiri ikoya nio maroneka ta maramateithira ni masarenda ri no na thina orokire hagatati ga Kongo na Rwanda riu no rogitori ungi andu hena thina kwina riri kwina andu amwe mataramenya ni a bururi uriku maretwo metagwo Banyamulenge ndiga ni gutumira ka kiria kau ka president Mutigaire Nyerere akeri horo wa Banyamulenge acio ri riu ni wa ya M23 na ni hotho muigwa ka bururi kangi kayumbana hau no muigwa hau age ka bururi
Agĩkorwo Rwanda tiwe ekuoya gĩcunjĩ. Ni Goma. Agĩkorwo Rwanda tiwe ekuoya kũu, hau no mũigua hagĩa bũrũri. Kwanja Kongo na nĩ bũrũri mũnene mũno. No ũgayanio mabũrũri merĩ. Ona matatũ. Njoroge. Wanjĩra Marakara nĩ Gatei. Rũgama page 9 hanini. Tũtigũikara mũno. Nĩ honde Njoroge. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiumoni. Nona hau kĩanda. Kiumoni. Kiumoni rĩ. He mwanake ũmwe ũroragire mamu wao. Nĩkĩ? Oraga nyina nĩkĩ? Kũrotuĩka atĩrĩrĩ. The young man, after a night of drinking, thutha wa gũthi kũnyua njohi mũno, attacked his mother arokire aratharĩkĩra nyina and killed her instantly. Na rũhiũ. Na aramũraga hau. Aracoka arera mwarĩ wa nyina atĩ ndoraga maitũ. Na wanguhĩrĩria naye nĩngũgũtema. Nĩ njohi. Marakara. Marakara nĩ Gatei. Tondũ anger, a son kills elderly mother in Machakos village. Wakorwo wajira horo wa Maraka? Marakara nĩ moru. Marakara nĩ Gatei. Hasira hasara. Na ndũkanatue itua wĩ mũrakaru. Itua rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ? Atĩ kĩama kĩa NARC nĩ gĩathira biũ, page 8. Kĩama kĩa NARC Kenya. Rĩu nĩ kĩrathirire biũ. Okay. Tũthi Kiambu page 13. Tukore Governor Kiambu wa Matangi. Governor Dr. Paul Kimani wa Matangi. Andũ a Kiambu Njoroge nĩ mwagĩria mũnyaka nĩ kũgĩa wa Matangi. Tondũ rĩrĩ, nĩ maracenjirie watho wa finance wa Kiambu nĩ ũndũ wa biacara ici nini. Wa Matangi nĩ aragũithirie pio marĩhi ma biacara ici cia M-Pesa, kioski, salon, kinyuthi, nona biacara ici nini. Marĩhi macio magũthĩtwo ndarĩ wega. Ta rĩu mũndũ wĩna kinyuthi Kiambu, wĩna salon, tũbiacara tũtũ nini, sorry nĩ gũtwĩta ũguo. Na ũguo ndũhĩtĩtie. Tene ararĩhaga 5,000. Rĩu marĩrĩhaga ciringi 500 peke yake. Nĩ mwehererio 1,000. Na twaria ũhoro wa rĩrĩ, informal eateries which include soup, mutura, goat and cow heads selling joints will pay 500 for public health fees, down from 1,500. Biacara ciothe ici nene cia Kiambu irehererio 1,000. Haya, aracoka areka wega arauga atĩrĩrĩ, mbeca icio to nginya no ũrĩhe hamwe. Ciothe cia biacara no mũrĩhe kaũra tũrĩa tũrĩhaga insurance. Nĩ BC retagio cia health na irarĩhagio mbeca nyingĩ mũno kama. Nona health. Haya, ta rĩu ũngĩkona butchery na ndũrĩ riko. Butcheries without a kitchen will pay 500 for public health certificate and not 1,500. Biacara health irarĩ nyingĩ mũno. Nĩndĩronete andũ makĩnegena nĩ ndirikana kuona nginya ũmwe wa hũri biacara ndikũmũgweta onanĩtie rĩrĩ ka list ka indo iria maretio. Na akaiga atĩrĩrĩ, thirikari cia kaunti nĩ iretia andũ mbeca nyingĩ mũno. Ngũcia nĩkĩo governor aroire ikinya rĩrĩ rĩa kũnyihanyihia mathogora maya kũrĩa Kiambu. Athondekete ũhoro mwega mũno. Joseph Kamau akoragwo na nduka Ruiru taũni. Aroiga nĩ rita rĩa mbere maigua atĩ thirikari nĩ ĩragũithia marĩhi, moe thirikari nĩ kuongerera. No ya Kiambu ya wa Matangi nĩ kũgũithia ya gũithia. Iria ingĩ kĩongerera nĩ kũgũithia. Kiambu nĩ kũgũithĩrio mwagũithĩrio andũ a biacara. Na nĩ mwagũithĩrio na mbeca njega we. No rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũrĩhio njugaga kamatangĩta kũnyitithania indo ciothe macinyithanie SBP. SBP nĩ single business permit ĩtukanio health nginya mwaki maũndũ mau mothe. Rĩu ũgamba ũkarĩha SBP, ũgacoka ũkerwo wĩna health, ũgacoka ũkerwo wĩna cia kũhũra na fire, ũgacoka ũkerwo anga wĩna cia kĩ. Ciothe ingĩtukanio nĩgetha ihote kũnyihĩka. Tondũ ahũri biacara nĩ maragiĩka mũno, nĩ mararĩra. Ngwĩciria ũcio nĩguo muoroto wa mũthia wa kũrĩa Kiambu. No ũndũ wa bata na mwega kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ governor wa Matangi nĩ agũithia. Reke twambe tu celebrate kĩrĩa kĩagũithio. Ona tũkĩadvocateaga cigũithagũithio makĩria rĩ. Gĩkĩ kĩagũithio kĩnyi twambe tuge nĩ kĩega. Na nĩ kĩega piũ andũ a biacara rĩu Kiambu mwena gĩtũmi gĩa gũgĩkenio nĩ governor wanyu Kimani wa Matangi. Na wa Matangi no wĩra arutaga. Nona ũrĩa akirĩte. Ndĩ mũiguaga inegene rĩrĩ koragwo. Ona wa Murang'a. Wa Murang'a rĩu ona tuaga andũ magĩthiaga benchmarking. Kang'ata kĩ. Gũthiagwo benchmarking Murang'a na Kĩharũ. Gũtũra gũthiagwo kĩ? Benchmarking. Makirĩte ki. Murang'a na Murang'a nĩ kũriuma ũhoro Njoroge. Ndorage kwĩhe cia Murang'a. Page 19 ũtũkĩ. Murang'a nĩ kũriuma ũndũ. Ũrĩa ũkagũteithia nyũmba ĩno itũ. Atĩrĩrĩ. Page kĩ? Page 19. Kwa Mukarabati. Aca, page 19 tũgũkora rĩrĩ. Mũndũ wĩna kĩo mũtwe. Ena kĩo mũtwe. Etagwo William Kapogo.
ni arathite Eldoret kuria ararugurithia kindu kiretwo Jitume Digital Hub iria gutuma andu ethe makoro makiengage na wega. Yes. Andu mahuthagire internet ira kwagiriire iretwo Jitume Digital Hubs iria kuhe andu ethe mawira ma online. Koguo we online wathie warakara kuo ri wacoka gatonya hau Jitume ukaruta wira ugakona kanyamu nigetha no kinege na riwi na kindu muhuko neguo na ni arauga ni aratara youth menyere misuse artificial intelligence tools to attack politicians. Tariure which progress are we making hedi amathondeka image ya mundu mamwikira ithanduku in a coffin? Wateitheka na ki wewe ko when you put my image in a coffin, it is just an image, not reality. Let us use social media for meaningful purposes as we would in the presence of our parents. Tuthire mitambo no gutuhe ukoria gutuhe mbeca gutuhe mawira no ti kurumana online ebia no kama nigoda gukwira kurekire uguo he mubira rathakitwo gatakati ka riri Arsenal diari kana rathakaga nao muthaki ugwitwo Kai Havertz ni striker wa timu ya Arsenal mudumwe muhothiri wa social media kurura ya Ngeretha ri akiruma mutumia wa Kai Havertz ni a miss opportunity no na miss opportunity ru no mwiritu nerage mundu cioneragirirwo no ndo kurumana. Yes, kurumana it's a crime. No kogero tu. Ni criticize na criticize ekonuma. I will take criticism especially professionally. No do genu mana maundu makwa personal. Ne toko kogera. No na watogoria yare ndio nao ne maturumaga. Njoroge. Ndio watogoria nao ne arumanie. Asha kindu kiria mutongoria ko ndamenye ri waigira public space ri ndugeta go control andu mego gwika. If you cannot stomach the heat, get out of the kitchen. Ugethi liko igwe kwena urugari uma. Ugera mwana ukirireria ndogo ri ya liko ri na ngoji go uma. Kira ngiuga ri kurumwo ni to kurumwo ona ithe tonde to public space not kurumwo twagire go challenge professionally o kan challenge ukajira Njoroge hanari nduneka ore kwagirire no ndineka ore kwagirire kuringana nawe ti ore kwagirire you could also be wrong tondu wathima na ki wathima na your own prejudices sito meciria maku na woni waku niguo rathima na guo rathima na uria kwagirire tondu thino gukona three truths mayaku mayakwa na the truth na maile yafatie rogame hena kiliko da ukuri wagwate kwa online kwena mbeca cionekaga atia du nona taru creative industry huthagira online creative industry huthagira online tariure ichiretwo digital hub ri niki gikoragwo kuna ndithie mo ciagire ukoro ciriri ciagire kuhe andu anake itu na iritu ituriri free internet nigethoke dakerwe ekona nayo ehingure meciria turugerekera kana gaku thimu ino gaka na gakena miaka 3 no nekere mundu ina miaka 30 thimu ino no nekere mundu ina miaka 50 na miaka 70 no rore kana gaku akihuthira thimu ino wega gukira ucio he handu ndacerete riri ndirari na haha Kavete ndi akura ndirari na hau mukiria haria Kavete hau Kavete ngikora apartment na apartment ithaka muno we toigira ri kuyuria ngari kowe ngiuria mundu ucio atiriri kai guku andu matathia wira to ni muthenya na kuyuria ngari cipakitwo anjiria andu maruta wira wa online koguo andu me nyumba makiruta mawira ma online kimuria ngenda kukinyira ingikimenya nigetha ngikirire andu aitu mawira ma online ni muthemba uriku na gukirite kina gutire inegene ona nyoni agacia ba kuingatwo kumbe agane kuri no uhuraga thimu handu uka direct uri ugwikana ikiria kumbe no urute wira wi Kenya no urarutira kambuni ya America akirigwo gwikagwo kaini ndiraki uyu uguo we Kenya no wandikitwo ni kambuni ya US ginya mathaa ma gukoma mathaa ma wira uraruta ta wi US tigo gwo kwanja wira gwa tiriri taruma buri ma maisa ni ropatie githungu ni ukoragwo ukema translate na githungu ago taru no language imwe ukama translate uyu arono ni ndagitari ekwi ndagitari ukamuteithia kwarariria na ndagitari ucio imagine ona we guku na ke kuria na ni mitambo tu irahotithia uguo etiguo ru mundu cio anjiria atiri guku kurutagwo ki America gemuri guku atakiri America acha mandikitwo ni kambuni cia America ginya mathaa ma wira araruta ta US ne mucii gwake nyumba aliumira wira ukona rigi mundu umira thaa 5 cio tuko guku niguo ukamuri ni wira uriku cio rumira thaa 5 niguo kubera uthira mitambo ya mucii gutura mbeca
na hindi ngari iria cienjeo ri wachirora ri titere ya makena ni ngari cia mbeca na ni online. Yes, koguo kwina mieke miega muno ya na mundu no athukume kuo. Riu kira mundu ekwenda kumenya ri ukwenda guthukuma kana ukwenda kuthira mitandao yaku na njira iri ukwenda kuthira to ni yaku. That online space is yours. Na iyo online space ikuheaga ginya authority ya gukinyira tari ungera kwariria president ri no uturi utari wa muona no wandike ga tweet kamukinyire no wikire ga video kamukinyire na no nyende muthenya umwe ri ona ithuĩ twita media ri na muno muno guku tondu andu itu tumateithie ri turehe andu mariaragio horo wa guthukuma online. Ndu akana minister akire kabogo tutikwamba kumwito haha ndamwandikire message ndionire blue tick ndana jokeria ni agucokia tuteithia andu aya itu twina anake na iritu athomu na ingĩ muno tumerwo uria online ici cinge mahe mbeca ni handu ha mundu gutindaga hari ikino etereire Stefano ahure thubu ugakwa undu ungi ungikaga ugetagira kiria andu aingi ni makena ni miario ya president wa ira wa tene ati tutiga gwetagirira kwara rohito heo ni reke njambe gutiga na farm hold ni farm hold ni farm hold ngetha twiharirie na ndagitari Ann Kamuge twaririe uhoro wa hindi ya kumenyera mahindi maitu hindi ya heho. Thank you muno Njoroge ni utukanetie kuma wacoka ona ni ngenete kama ni uratutara na tukaigua wega koguo kiambe wikiria ndeka icio 30 twacokereria ni gukona ndagitari na ni mwiroreri tukwari uhoro wa migunda kundu kwega gwa kuigithia na gutari na goro na kundu genuine na kundu kwina maria mothe ufataraga hindi ria uretha guikaro tugathi haraihu. Asante.